Rũrĩrĩ rwa Ajuran rũrĩa nĩ ruo rwa kerĩ rũnene harĩ ndũrĩrĩ cia Somali kuma kaunti-inĩ ya Wajir nĩ mamũkĩrĩtie kwamũrwo kwa ũmwe wao ũrĩa warĩ mũmbunge wa Wajir ya Rũgongo Ahmed Ibrahim ta mwandĩki mũkaru. Tumekutana ili tuweze kumrudishia shukrani Dr. William Samoei Ruto kwa ile kazi mzuri ambayo alifanyia jamii ya Ajuran kwa kutupatia hiyo nafasi ya principal secretary. Tunashukuru sana hiyo fursa kuweza kupata kama jamii ya Ajuran. Kwamũrwo kwa Ibrahim kuria marauga nĩ ikinya inene kuona kwa ihinda iraya matirĩ magĩa mweke wa umwe wao gũkorwo thirikari-inĩ. Jamii kama haina nafasi katika serikali ni jamii ambayo imezambaratika. But now that Mr. President, you have given us this opportunity, we are very thankful. We really appreciate the effort you have given us. Ni mara yetu ya kwanza sisi kama jamii ya Ajuran kupatiwa kiti kama hiyo. Tangu miaka 60 iliyopita, leo ndo tumeingia mapya Kenya kama jamii ya Ajuran. Sisi tunataka kuambia President tumeshukuru. Nĩ magathĩrĩirie kĩrĩa marauga nĩ President William Ruto gwĩkĩrĩra kũgiritania ndũrĩrĩ ciothe thirikari-inĩ ategũthutũkania. Amesawazisha watu kwa kupatia kazi, amesawazisha pia kwa kupatia right wale wengine ambao wamenyanyaswa kabla yake. No maranyita mbaru ũiguano wa Ruto na Odinga kũrutithania wĩra makiuga nĩguo ũcangĩire harĩo kũgĩa na mweke wa gũtungata thirikari-inĩ. Mzee Raila tunamshukuru yeye kwa kumpatia kijana yetu nafasi hiyo katika ndani ya ODM. Kwa hivyo leo hii si tuko furaha na Mungu tufikisha sisi mwaka ujao tuko na yeye na tutajenga yeye 100%. Hamwe na gĩturwa gĩkĩ kĩa mwandĩki mũkaru rũrĩrĩ rwa Ajuran no rũrĩ na andũ makĩria arĩa mahetwo iturwa honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.